Arutani a ngwatanĩro ya KUPPET arĩa matarĩ maracoka wĩra-inĩ mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu na arĩa matabanĩtie mĩrũrũngano taũni-inĩ ĩyo ya Thika kũratuĩka matanya ma aramithi nĩ kũrutũrũra aruna ao arĩa marathiĩ na mbere gũthomithia arutwo makĩrongoreria arutani a thukuru wa sekondari wa airĩtu wa Chania. Ona ithuĩ tũtikũrũmĩrĩra gũcoka kĩrathi nginya twandikanĩre na TSC nginya akero misori witũ atwĩre atĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũradimandi ta teachers nĩ maiguithanĩria na nĩ mandikanĩra. No igeria rĩao nĩ rĩringĩte higa thutha wa gũkora maabitha a borithi mehandĩte kĩhingo-inĩ gĩa thukuru ũcio marĩ na mĩũthi ya gũtigĩrĩra arĩa marĩ wĩra matinagagio. Tondũ kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu arutani amwe mathiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria matirahutia coka tamu ĩno nginya thirikari ĩhingie mabataro mao. Nĩ ũrathi na mbere nĩ tondũ ona after thirikari gwĩtĩkĩra kũrĩha CBA he maũndũ mangĩ thirikari ĩtekire. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩkundi kĩa arutani kĩa mwalimu kwa mwalimu moereire mũrũgamo ũyũ wa arutani makiuga nĩ maranyita mbaru aruna ao makiuga no nginya thirikari mathikĩrĩrie na ihingie kĩrĩko. Huko tumesema ya kwamba kuanzia kesho tutaingia hizo shule ili kuondoa wale wenzetu ambao wanaobaki kule shuleni. Mugomo no nginya tukorwo twĩ thĩinĩ waguo nĩ tondũ thirikari nĩ ĩregete na promotion, thirikari nĩ ĩregete na kwandĩka arimũ, nĩ ĩregete kwandĩka JSS. Maũndũ matiuma ngũrani kaunti-inĩ cia Vihiga, Samburu, Kisii, Nadioro ũndũ ũmwe na Lamu na arutani magathiĩ na mbere na gũtetia commission ya kũmandĩka wĩra TSC nĩ kũmatwara igoti-inĩ kũrĩa igoti rĩrĩgĩte gwathana arutani acio macoke wĩra. Hatutoki kwa barabara mpaka maslaha yetu yameangaliwa. Sisi walimu wa KUPPET tunasema kwamba lazima TSC ikae chini na walimu. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mugweru.